Watabe geitheka muno na wagathira ni mahogany mugeitheke muno muno mwikoria Logonot na mutikanya wote kulia ni wewe na ndahi nena indo Majipia Kumal Doret sante sana gikonyo watho ko Kayole ni ndirakuona ogetia dereva ya munene geitheka muno Anthony Konya mushimu kuma kure Kiambu Town geithia Eric wa Insurance na Joa Sausage magaithia muno aratashia cha Nikotinda nikiwa Nyeri business trip Kennedy Wagari haya Kennedy Wagari ni aratogeithia Nyeri business trip salimia watu wa Nyeri sana marafiki zangu sana Ruboru rwetagwo hede nego kanirwa CDM Kirato ruria ruracoka noro wake ruru ndereba ya munene monagio horo ekuhuta nego tukire mami witu nego tukire nyetereire tonga jayamba goria kiri umare bena muderi ndereba ya munene bena muderi etajira atirere agikwa wi hau na ndereba ya munene ni thina mutheri ogwo ko CDM warauga ati ndereba ya munene ni thina mutheri anyandikira message igitonga gigutwaraga ati mami witu ninge gutoka ngore diragana nyashai ocean ndo munene bena muderi ndereba ya munene bena muderi atiga ndereba cia gavana wa Gogoyo kariu ni arihe mushara wa nyama allowances damutwara katuchorai damutwara makare nyama naitongenge gimwana mushingu jikaire ngarine bena muderi ndereba ya munene bena muderi mathie kuria nyama aumaga na mushingo aikaire ngari-ine ndangekuereria nyama-ine ma na ni ore mukua na muinukie deno ikinyo momie deno iki wa mwari wa maiputu mamodi gake hoya ngari gacho kiugo perito bena muderi beba ya munene bena muderi nige kuratirere agikorwo ni thina mutheri ukirererie ruta munyu gietha mwega kiaro taranjeraga hitire kinyiria ndinoraga kirererie hau na hehoru ingekite kuchora ingekite ngiara kari gatwinake gaikori dongaya garole roga bena muderi beba ya munene bena muderi agure kandu kange ndereba ndunungaga ndinagwa ni mutu no umenye uguo ndununga ona wa uigua otue ndona huigua na ndugatwarithia ngari ugithikagiriria thimu ya munene we uconcentrate na bara ona ndugatue ati hena thimu irario nayo na mehemehe tijaga we ndereba ya munene anga mugereire anga mukerureire anga guthire we ona borio kamumako tuma bypass mushamani wa investors
ndereba cia famu ya Enterprises cigĩtwo wega gũkũ kwa George wa Mario igĩte ndereba ciake wega mũno. Cuma wa famu ya Ndi maigĩtwo wega mũno gĩthĩka Cuma wa famu ya Ndi wendũinũkaga na mũcingo wa nyama wĩtagwo hokarĩa nerengĩ ũkoherwo no ũngĩ nĩ gĩtoka kĩrĩkũ kĩngĩ kĩgĩte ndereba ciake wega ira wa starehe ndereba ciaku cigĩte atĩa gĩtoka kĩngĩ gĩgĩte ndereba wega nĩ Peter Mburu wa Royal Media cigĩte ndereba ciake wega mũno. Ndereba cia yũri wa mĩtumba ndi ũrĩa cigĩtwo akiwa gadirwa ahana gũkũma ndereba ciake no wakwĩrogerera ĩyo ya Dubeli Jack wa forward ciake cigĩte wega mũno. Morgan wa bangaine ndereba ciake no gũkũmwo no wakwĩrorike waringa irima rĩu nĩ ũrĩa Cuma ena goro. Alex Ojemi Pishori ndereba ciaku cigĩte atĩa wakinya na weekend ndereba ciaku nĩ ciaga kahotero Kadurai nindagagarĩra nangarigwo nĩ thana itekwenda ndari yakwa ya gĩthũngũ yanjũragia nĩkĩ na kĩngwenda ndarĩrage kagiria maithori nagacibwe ndarĩ ndute wanga ndarĩrage kagiria maithori nagacibwe ndarĩ ndute wanga kabisa. Itheka mũno mũndũ ũgwĩtwo James Morage wa Jemrad Global Security kampuni kubwa. Andũ akĩahongoica maraga Ithekai endagwa mwagwetwo rwĩmbo-inĩ rũrũ ngari yakwa tiga gũthiĩ coka kũreire kĩndũ tangĩnina kũreire mũtwe wa ndũrũme na mwĩjoyo wa juma na kiumia yo mũndũ nendete Jumamothi everybody likes Saturday night ni tahoi tukia buro yo mũndũ nendete Jumamothi weru taringi everybody likes Saturday night togokana mũno ũrĩa nyama irehagwo na kanyamũ karathungũka Yoga Master ende twara kogo ya dai haji weru ucio Ewa mami netũrĩranĩre na maiyũra kĩiyũri tũgaita yarĩ ngumo kang'aro wa Kanyaru ndereba nene ya Nyeri mũĩto kũwairĩtu nĩ ya Ngirigaca magĩtheko ndigagona kĩũria kũwairĩtu nĩ ya Ngirigaca magĩtheko ndigagona kĩũria. Nĩ ũhoro mũnene airĩtu akũu kũwaigua gũgĩtwo mũkũrũ-inĩ nĩkuo kwa Mr. Kagucia Mheshimiwa Kagucia nĩ ũhoro mũnene kwanyu nĩguo ndaigua mũndũ kuona Mheshimiwa Kagucia nĩ amũgeithia mũno amũrikana no aragucia mũkũrũ-inĩ ndoigire ndikeithia kwene otagui ndeithia gwa itonga ũkũrũ-inĩ ciambataga ithatũ nĩ icamara kĩa ũngũga kĩndũ kũrĩa ciũra ciaragia gĩthũngũ
twekire Nairobi kanini kogore nendera kuana ura ciora ciaragia githungu twekire Nairobi kanini kogore ne kodo dana shera na ngacemania na Inoro fans gogoyo diehards amukoroine jaraba wa Kang'aro ndari ya githungu Jennifer Gadoni wa Waime magejo na wakilija ngawa jehia iratatira ko no turaiteka dona tare shakora wetawo nyere moheto nongena gothie kwa yahara audio ni wena muga anodi hala rekodi wega lishana muga society noke tukero odie tuirumu ugo na godie rware wagere yejira werware na wakinya rwarere nego kora center University of Center kuri arware gaide kai waigwa gatongo wanyine mwaga gari chiri ara audio shui wage dorai newe timekeeper wito mode igini ya tasha kuri Naivasha newe veri kono oratigerera ne tuona gia Korea Mr. Korea wa Travelers in Logonaut nake newe wena dahi mushi wotu ginotana Inoro FM Timotheo akirwo na nie ndienda ukararia maandiko Timotheo nyuaga kanini ni tondu wa nda yaku ni thakenda ekeroro ene ruto merati na tunywereja maitonogoria na gitio ucokere tu ni undu wa andu a mehemehe ekeroro ene ruto merati na tunywereja atiri undu Jack wa forward ukatumimia na nja ino erenda kurukuo ni jamba ina githuri kengiuma buremu dire mayo manene ngia ya miato neguo mwisho wa mweri nderirwo ni maito kinyakire itina nikio kiigaga nake baba agikwira atia na baba kenjera wa mburi ndo ikagio kiaro tari mwatie na mwaikia ndai ni ko ati ni thakenda nikerurwo menuto mirati na tunywerenja atiri undu ungi uguo niguo tugwika kindu ithoire no ndatheri mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ugi Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro mĩaraho ni thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro kwirwo eri a wĩici wa mahiũ ni matharĩkĩirwo nĩ mũingĩ uma na matũkũya nginyagia makua na thutha ũcio mĩĩrĩ yao ya mundio mwaki itũra-inĩ rĩa Mũrubara mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga na aikaria mwena ũcio matongoretio nĩ Anthony Mũnene maugĩte makĩria ma ekwĩrwo 10 nĩo mahithũkĩire mũciĩ kwa Edwin Kenyua mathaa-inĩ ma thaa mũgwanja cia ũtukũ makĩenda kũiya ng'ombe ĩndĩ mwene amaigua na metanĩra kũrĩ mũingĩ na thutha wa gwĩtanĩrwo nĩ maigĩrĩire ndira cia nde ĩndĩ erĩ ao makinyĩrwo na matũngio mbara kiundutho nginyagia makua na kũrerĩkana ekwĩrwo acio arĩa merĩga kũiya mahiũ mangĩ mũciĩ-inĩ oro ũcio mauma na ngari mũthemba wa Toyota Probox ĩrĩa nĩo mahũthĩrire gwĩthara nayo na maabitha rũhonge rwa DCI kaunti-inĩ maugĩte nĩ mahotete gũikia ngono ekwĩrwo 8 a wĩici wa mahiũ
aria makoretwo makinyamaria arimi a mahiũ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Embu, Nyeri hamwe na Murang'a. Megukite gucokera ng'ombe riu maiyite iyo makora mwene bangite mari maiyite ng'ombe igiri riu megukite guka gucokera nake mwene maua muici wa ng'ombe yo mahuririo manyitikana eri ciangi makoro methara mora marumia macoko macino ina ndingi mo mana marakara maingi mo tole maiyite makiria ng'ombe ta 10 na kindu iri no itu tukiuga ringi tutikuyo mundu agitekere gigi yake tona iya ona maiya makona mbeca muno nginya hingi kuni matutunya muno to bena mbeca toru we no kugira igirira ngiri okugira to matano igirira ngiri ko gutina rayo omena yothe ka mundu ng'ombe agire aheo ngiri imwe na mundu atwarira ng'ombe ne agiri 70 na mundu cio muritu muno aheo ngiri imwe acoke risk maica make gukua ne ndo ngiri imwe ndo nake maecirie kaundu kangi matige na waganu ucio tondu makua magatigite ngeci githira mbere mabatie mamare ciana ciao maiyaga nacio ne matukura makorwo na ciana ciao ucio ko to muingi nginya ndaike no turaraga nja ndairo ng'ombe ithano ng'ombe ngima na riu ndo ucio ne makoto magitugia muno mundu akomatoro karikia arutwo tene athukuru wa muthingi wa Githinji mwena wa Magumu Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matugĩte akorwo hamwe na andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku mũtũrĩre-inĩ na mekĩte gĩko kĩu gĩa tha arĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie gĩkundi kĩao kĩrĩa gĩkoragwo na memba 150. Mwandĩki Simon Ngure nĩ aratarĩria. Thukuru-inĩ wa muthingi wa Githinji mwena wa Magumu Kinangofu nĩkuo memba gĩkundi kĩu maragomanĩtie akũrũ na arĩa matarĩ na mahinya kuma matũra 6 ma wodi ya Magumu na kũmatuganagia kũrĩa arĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra mwaka ũmwe kuma manjĩrĩria gĩkundi kĩu. Nĩ andũ mena kĩoneki na mena meciria maharaihu na nĩ ndĩreciria atĩ tũgĩthiathia nĩ gĩkorwo gĩkundi kĩa bata na gĩkwĩrĩrĩrio nĩ andũ aingĩ. Maugĩte muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra matũra mao nĩ magacĩra na aikari arĩa mathomete na makaga mĩeke ya mawĩra nĩ metherwo mĩeke rĩrĩa yoneka. Tarudi mwaka mũgĩga na ũndũ rĩ andũ makoma rĩa mbere gũka nĩ atumia tondũ mena ikundi ciao atumia mokaga tondũ nĩ twĩtainwo nake no ithuĩ na ithuĩ gũthiaga tondũ nĩ watho mwena kĩ koguo nĩ gũtũria atĩrĩrĩ athuri nĩ tũtigĩtwo na thuna mũno koguo tũtiga no nginya na ithuĩ twĩbarakarie tũke tũrio ũmwe. Kũhĩtũkĩra gĩkundi kĩu nĩ mahotete kũhũrana na ciĩko cia ũmaramari na oho kũhe mwĩhoko arĩa mekoraga magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa meciria. Mathĩna maya maingĩ mauma nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũnyua tacohi mũndũ akiuga nĩ stress aranina no mathĩna maya mamwe moimĩte o mũciĩ ũragĩkora mũndũ agĩtinda kĩbarũa-inĩ na ndarĩ kĩndũ mũhu ũguo rĩrĩa tuoka twĩna welfare nginya ya athuri ũgakora mũndũ rĩngĩ nĩ agũka harĩa athuri agakĩhũrwo njeki nĩ athuri arĩa angĩ. Rĩrĩa tũbomete gĩkundi nĩ gwakoretwo na maũndũ maingĩ matarĩ mega mekĩkaga itũra-inĩ ritũ no rĩu itũra rĩrĩ ritũ nĩ rĩthiĩte rĩkagĩra ũhoro wa andũ arĩa manyuaga ndawa cia kũrebia na mohoro wa maũndũ maingĩ ma njohi nĩ tũkoretwo tũhũranĩte namo gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa County Golden Chance. Arĩa magunĩkĩte na ũteithio ũcio nĩ morĩtie ikundi ingĩ gũkobia mũhiano ũcio na makenda thirikari kwagaga gũcerithĩria mbeca iria ĩheaga arĩa akũrũ o mweri. Tondũ tũthendi tũu nĩ tũratũteithĩrĩria mũno nĩ tũrahota ona ithuĩ kuĩka ngiũra no rĩu ona mĩeri ĩrĩ tũtarĩ tũrationa. Ndona ũnyitanĩri mũnene na wendo mũnene wa athuri acio Ngai wamwe amarathime na atũrĩa mendete gũtwĩciria matuga atumia akũrũ atumia ndigwa athuri arĩa athĩni matarĩ na kĩndũ ona nĩ maririkana nginya ciana. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩthĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
gũcokia down memory lane. Geciria ndũgendubĩre njũke nguone ndona rũiyũire ningĩ ngetigĩra ing'ang'i endwa nĩwe endwa nĩwe ndonda kwĩraga kaingĩ Maria idagaria kuona rĩteaga mwene ingenga kwĩra nĩ mũno gĩa ngingo nawe ũkanjĩra nĩ thĩingana ta rũĩ kabisa. Maria Ndora ukarira muno Mare goiteka matikere moi Euni uranyenda no ningendo ngenyona Maria Wadakarite twagwĩtaga Pajero Nare ulegwo inyarĩte Pajero Uhana ta ng'ombe imeretie thambara Ngwire Maria Andũ anyu moigaga tene hĩndĩ watonga Rĩu ũtongani ũyũ warehe Maria Rĩtwa rĩona kwanyu nĩguo makũnyite ũgeni Ngwire Maria Andũ anyu moigaga tene hĩndĩ watonga Rĩu ũtongani ũyũ warehe Maria Rĩtwa rĩona kwanyu nĩguo makũnyite ũgeni Wendwa nĩwe Wendwa nĩwe Ucio nĩ wahome wa maingĩ rwĩmbo rwĩtagwo Maria Pajero nĩ rwĩmbo rwakenia mũno haki mwarĩ wa gathirwa kuma kũrĩa Mang'u Gatũndũ North Samu wa Njohi akĩbĩrĩgu Kĩrĩnyaga arauga no gũtatera tata ndona getio cia Kamaru nĩ Cui wa Gĩthũrai ũrĩa nĩwe timekeeper witũ ũmũthĩ arenda cikinyĩre Ken Gĩthendo ya kũrĩa Kĩrĩnyaga Kamweti ndaumaga Ngogoyo ithe kamuno mũndũ gwĩtwo Ken Gĩthendo wĩ Kamweti Kĩrĩnyaga wewe Ngogoyo die kabisa wa Marigo-inĩ Kibo no gũtata thank you wega wakandĩka message wakĩnjĩra rĩtwa ĩratatĩra kwa ĩno nĩ yanyu Ngogoyo niĩ no gũciĩkĩra mwaciĩtia 06 Brothers kuma kũrĩa mwena wa Ruaiga Kai mũno amũgeithia Ngĩcwa wa Boy sana wa Mandashu back to back
Kamawa maspika kuma Muraradia Kwero atia na Sergeant Kamawa Kahawa Barracks ona kegogo ine muno Gogoyo back to back. Hijinia Tash Ndoka marajirani rwa mahotia Utie documentary kwa Hijinia Boigere back to back cia James Wahome wa Maige Gogoyo no irathie na mbere na gutata njitagwo Kamau Kang'ethe thaa kenda iraitukia ndagika 17 no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Thabarĩ ya gũkuua nda nginya kũgĩa mwana nĩ agerithĩtio makĩria thibitarĩ-inĩ wa Bloom Naikuru kũrĩa marugũrĩtie tabarĩra ĩretwo Bloom Mama Program na itanya rĩa gũtungata na kũrũmbũiya mũtumia kuma thabarĩ-inĩ yake ya gũkuua nda nginya thutha wa kũgĩa mwana. Nĩ maheanaga motungata ma kliniki cia antenatal na postnatal, makaheana motaro na mathomo kũrĩ atumia aritũ megiĩ mĩrĩre mĩega na ũgima mwega wa meciria. Oho nĩ marĩ motungata ma ũheani wa njanjo, kliniki cia gũthũrima ũgima mwega wa mwĩrĩ
mwĩrĩ wa ciana na mangĩ maingĩ. Gũkũ thibitarĩ wa Bloom maheanaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ũtukũ na mũthenya, na ũngĩkorwo na ũndũ wa hi na hi no waranĩrie na ũkũgerera 0729106291. Nyitanĩra na thibitarĩ wa Bloom rũhonge-inĩ rwa Naikuru rũrĩa rwĩ Golden Life Mall, Colin, first floor. Bloom Mama, because every mother matters. Your health is our priority. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua, ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe Muthuri Mwekindereku agiye gũcokia down memory lane kabisa. Irainĩrĩire kĩeleni wa Wanjiru gĩkombi mbere tanjĩra nĩkĩ wathikĩrĩria mũhiano nyugunyugu ngaĩ ya ng'ombe ngũrũ ndĩrĩ ndigana mwendwa reke ngwegeke na ndũgatheke ona we thithimũkwo ũkirĩrĩrie gĩtũmi ndirĩ nongi wa gũthathaya no wega caũ gakwa ke ngũthathae mũrimũ ũyũ wa ĩni nĩũkwenda igũrũ ĩni mũndũ arũmie kagira karĩa arĩ nako mũrimũ ũyũ wa ĩni nĩũkwenda igũrũ mũndũ arũmie kanyĩrĩ karĩa arĩ nako Kengo dungere na omaragie Iko ishigotitoire woiwene Ona wanginya mwendwa ni kunginyukia Utire dia nokoka Gugoyo mekate Mwendwa lile anguku iniadigagirinia Tondo nekule moini na moinerero Nyongo ukinyete na ndukabashie Turu ya kwire nyundo wa kwehandaga Mũrimũ ũyũ wa ĩni ndũkwenda itherũ Mũndũ arũmie kagira karĩa arĩ nako Mũrimũ ũyũ wa ĩni ndũkwenda itherũ Ĩni mũndũ arũmie kanyĩrĩ karĩa arĩ nako Haune kabisa Mũndũ arũmie ke Ine kwere maguru ine kangono marigiti ne tene itana hoa Kondo gutire wanyu kaumananyira Sukumangono twende sukumangono kabisa isukumwe Nikava ng'ombe imwe ilina iria Tukira ikomisha gukuhungutura Tondu mwemenyeririe kuria thoroko Wakoyureke ngwire mukuria rutu Mũrimũ ũyũ wa ĩni ndũkwenda itherũ Mũndũ arũmie kagira karĩa arĩ nako Mũrimũ ũyũ wa ĩni ndũkwenda itherũ Ĩni mũndũ arũmie kanyĩrĩ karĩa arĩ nako 06 brothers nĩ mwaigua Ndeka ng'ombe mweri na iria Ukira ikũmi cia gwĩka atĩa Ĩtagwo ngogoyo Robert wa Maina Kaba ng'ombe mweri na iria Rika rĩakwa nĩ mwaigua Kaba ng'ombe mweri na iria Gũkĩra ikũmi cia gwĩka atĩa Ya gũkũhũngũtwo Ede kama no Madam J ũrathikĩrĩria ngogoyo wĩ Babito Muiga hau nĩ ha Babito ĩha Babito Muiga
Salimika sana Madam J wa Kewura, ukiwa Babito Mwega. Kafangobe mwena ilia Nigeta ubeta besti ni waigua Heyo ni bobe Kafangobe mwena ilia Gukira ikomi Siago kuhongotora Wena goko, wena korea, wena Nukorone mwena ilia Uhoro ni wekirwo mukode ni mwalimu Kiranga wa Ngogoyo Kirinyaga geitheka muno ekirwa uhoro ucio mukode 100%. Asante sana mwalimu Kiranga kuma Korea Kirinyaga County. Aya na direga ushara Kirinyaga nenda ikara thiko nyingi itokite Kirinyaga Kawaya muri oruwai Ngogoyo back to back. Ngogoyo netate Neitwe miamba mekarabu gethori no kiume mbulemu Ye neitwe miamba mekara kinga yareire machatie kenina Jekitaratibu ere kungatia derugaga dekimaga delemaga nandelemagirwa ni mondo Kanyoni gakagatwa ngongo ni uriu nuo kuguru ni mumo Ye kanyoni gakakabali kinebyo kweninyira njoya Jekitaratibu ere kungatia derugaga dekimaga delemaga nandelemagirwa ni mondo kabisa Ingegwatia hoge ya weru muthenyo ucio ndingehinga rithoni rwamba Ye nacio nduturano kigandi Mwareki urutagia irima thi Jekitaratibu ere kungatia nderugaga ndekimaga ndelemaga nandelemagirwo ni mundu Kenyomo wa Gicuguma waigua thabari njega kiuma Mombasa ndona murugamite Voi Ereria nde iguru ria matatu bathi no kundora manyira Naguo mugithi no mwicokio mai mathireire nyambo-ini Jekitaratibu ere kungatia nderugaga ndekimaga ndelemaga nandelemagirwo ni mundu Kamau Kasten kuma Joro either kamuno sugar wa cookies na urasiruga Kairetu karia turi ndugu nigukahe itenya ria wendo Gerete ngabuhutia wanga ngere baba ngirie rikwera kahera Jekitaratibu ere kungatia nderugaga ndekimaga ndelemaga nandelemagirwo ni mundu Ikihanda munyuge neruo rugucoka cioke cire ithatu nigetha mucinyo utoke pio cia Kamaru wa Wanjiru Ngogoyo legend
Dogas Kona ni mwageithio muhari agatuanyaga. Dogas Kona agatuanyaga, pokea salamu kutoka hapa Gogoyo. Mheshimiwa Charles Mwagi Ishaga Kiwan mwakore ya Marago ageithio kama mutongoria. Salimia mafani wote wa Gogoyo, director na wafanyikazi wote wa Neighbor Option Limited, wanafunzi wote wa JKUAT na Skill Advanced Training and Consultancy. Asante sana Ishaga Kiwan. No turaiteka. Gogoyo back to back kabisa. Kali ni kali ikihada munyuge. Peter Kiongo walikana sako ede teru baruru muno mutimwere ne damu ekerera derefasi alikana sako, ongeza volume. Jana niliwaona mahali Murata wakwa njira riri ogoka ngukiire nguthinjire bakaruguru egoinere karwimbo gatutujoke kwarire ndari kwarire gitanda kya mwendwa kwarira ndari kwarira ikihanda munyuge na watu aguka mwendwa ndugokire ya rugongo ni ukuhianiriwa mai kindu egoinere karwimbo gatutujoke ndari kwarira gitanda kya bono mwendwa ndari kwarira ikihanda munyuge. Gitanda icio cia bono ni itoire kwa murage kwina itanda icio cia bono hihi ngoria murage. Murata reke ngwire muthaithio ngita muthuire njokerera njokwo ni thayu egoinere karwimbo gatutujoke ndari kwarira gitanda kya bono mwendwa warira ndari warira ikihanda munyuge. Ati ndagokire ya rugongo ni akuheaniriwa hane toima China muri ondu iguanagirwo wa mami kendwa kakwa nenga wendo ndoikagio nyunyito egoinere karwimbo gatutujoke ndari kwarira gitanda kya bono mwendwa ndari kwarira ikihanda munyuge. Lekengwire munyengi muthenya ucio niguo ngenjwo nyenjwo itari mai egoinere karwimbo gatutujoke ndari kwarire gitanda kya bono mwendwa ndari kwarira ikihanda munyuge kabisa. Bora unero wega twaria maitugu ege muno Alex Oinoro wikuria nyahururu hebuthe waigua hau rwimbo nero ati muthaithio ngida muthoire yo ne buthe muthaithi ungi ndamuthoire rwitagwo ikihanda munyuge nero Kamaru wa Wanjiru thaa 10 etigetie ndagika 28 no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana
Ameba a Kienyere FC Limited ni maretwo mucemanio wa AGM mwena wa Njoro Posta mukawa-ini wa R2 muthenya wa Jumamothi tariki 13 mweri wa kenda mwaka uyu kwambiriria thaa 4 cia rucini. Mucemanio wa AGM moritie wikwo Dithemba mwaka muthiru thutha wa aremi kuonio mugunda wao mwena wa Ukunda Diani Kware. Agenda ni ta ire ikoragwo AGM-ini na ukanengerwo wa kinya. Ameba ni marorio na gitio matikana tira mucemanio-ini uyu. Mushi watu ginotana na titagoko kumagwa ni undu wa public demand na gavana wa Gogo ukoro na mahinya angihuthira rwimbo ni rucokerwo kayora yo kiongo no karakara mwanake na wa moringeire nigetha mwendane wendora wale na gwakae wathireku ria wa moringagira nigetha mwendane mujuga derwo ni one kalogo noti akaunta-ini kethakeria wandire tiga koinainia kiongo uguo niguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagira twendaga niguo wĩgunega kumĩga gĩtoga kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga. gavana ena mahinya ma gucokera rwimbo powerful man ndangĩimpeachwo nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra nĩguo ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua akiako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra ararĩa tũbaru aika aikaraga kaunta-inĩ mujuga ketiga kũmũkana waigua tĩyumĩra nĩ wanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kayo tamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea wanaumia kenete muno wanaumia harĩa rogonoti-inĩ kũigua mujuga ũcio hau kaunta-inĩ ĩyo nĩ yakwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyu ĩmatwaraga ndundu nĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina ira nĩ tũraingatire mujuga handũ Kiambu Road okĩte gũtũhenia nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra nĩguo ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua akiango ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra njetereire harĩa mujuga anyua kaũkĩ agĩtaga andũ othe mũthoniwa ndakaneana mũirĩtu wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa kanegene ningĩ nake karĩa mbũri akeni na mbũri ciakwa na njoia tũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona ya demesha ũcio mujuga eika abatĩrĩire andumbe
Karia boli. Mr. Mujuga. Heri boro giroroka gavana akihudira mahinya make. Maria ahetwo ni watho wa Ngogoyo. Baro giroroka ni tondu wa public demand. Utapofika Maralani nisalimie Dotamaina, mwezi Disemba nataraji niombe livu nifike niwaone. Safari yetu lewanyika, tulipofika Maralani tulifurahi kuwapata rafiki wema na wenye nia njema. Rafiki yoyoyo, kwaheri wene ufike salama, safari yako kwenda Samburu, kuona ndugu jamaa na rafiki yoyo. Marirare Samburu. Utapofika Maralani nisalimie Dotamaina, mwezi Disemba nataraji niombe livu nifike niwaone. Safari yetu lewanyika, tulipofika Maralani tulifurahi kuwapata rafiki wema na wenye nia njema. Ni request ya wakilija gawaje hiya best wa kweli watu wa Baragoi, kaunti yangu ya Samburu. Nawapenda sana wa Samburu ni uhoro munene. Kwanza asante Dotamaina, tena asante ndugu Omolo, lewanyika natoa shukurani kwenu, kutuonyesha imani na mapenzi. Itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Asante sana Bi Josephina, wenyeji wote Maralani, ilikuwa ni mwanzo wala sio mwisho. Kwaherini mbaki salama, itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Kwanza asante Dotamaina, tena asante ndugu Omolo, lewanyika twatoa shukurani kwenu, kutuonyesha imani na mapenzi. Itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Asante sana Bi Josephina, wenyeji wote Maralani, ilikuwa ni mwanzo wala sio mwisho. Kwaherini mbaki salama, itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. One yoguo marafiki wa ukweli Tamuritu wa Wajiro na wageithio ni Abdul Kadere. Marafiki wa ukweli Tamudogo etwo Ngogoyo Diva wa Boiwadhu Ogeithika. Wapi mabesta wa ukweli Tamaina Firewire, Maina Firewire. Akanetio munonero Baroro Maina Firewire Logonot. Wajahisa vea ni wagwetetia Baroro safari ya Samburu yakoretetio gatena. Wakati umefika Odo na hidare yaguo nivukurire kuri ugago oguo. Dr. Gati ya Kiabu rafiki wa ukweli Odo na hidare yaguo. Karaja wa haria Ozone Resort Kiabu agaitherio mamu wa itherero
na baba Kongo mekoria waratho ikino maito wa itherero na baba Kongo gaithikai Ozone Kiambu no gogo ya ratata thegio muno Karaja wa Ozone Resort mukanyama kega muno hindi ndokite ho ndaiguraga choma kanyuge biu Engineer Robert wari mwekeno thia kuma Thika arajira Thika yothe nimetikirire Sade ni kiumia na kiumia ni kanitha na gogoyo thaa 10 etigetie dagika 17 no tureka atia mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ici nĩcio ndeto iria Jeff Munga wa Waithĩra araharĩria. President William Ruto gũtetera ikinya rĩa thirikari rĩa gũthamĩria thũgũrĩ ciayo mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu akiuga thirikari nĩ ĩrĩhotaga kũhonokia mbeca. Minister wa tene Fred Matiang'i kuga thirikari niremetwo ni kugacirithia ruhonge rwogima wa mwiri rwa SHA na ekwirwo eri awishi wa mahio kuragwo ni muingi kaunti-ini ya Kirinyaga. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Aikaria gatamayo gũthiĩ mũtamayo nginya gĩtamayo Gatundu o nginya mĩtũndũ-inĩ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe nguoyo nĩ tate. Kabisa.
Rũborũrũ Abdul Kader Walo Farajira rukinyire mutumia wake Lydia Muthoni. Mutumia wa Abdul Kader Walo Fa Rũborũrũ rukinyire na ndero ngwire atiriri gĩkeno nĩ kĩo wendo kabisa. Engineer na uraro andũ akwa Engineer Tash ndo matikahote na mutikanyote dahi na Mr. Kuria wa Travelers Inn Kuria Rogono Tishui wa Githurai niwe uraturorera mathaa muthenya wa umothe kage kega ka DK gegwitwo Kanini.
stesheni hakuhe nawe. Agushokia down memory lane, Gogoyo back to back kabisa. Githaka ndirenda no gionewe ndoraga na maithori ona ngikorwo murata unyonago kaira ngoro kwanyu ni gatiga gukana na kadio iki ona njekacie kojo ruta mundu toyungio kajira desapa na nikima ya morara gekuria ni makeruro manyungu dia no kajireo ni kokonyongerere thakame atendire ndanogio niwe na ndingitikira na ndikanogio ni Gogoyo tene na tene na gutumira maru wadarindo githoma ugaga ni munyaka mutihandete maigoya ni wagekoire ti pepa mudawe ni kunyarara no tamerithitie ndari ndaigaga kigina thi Rosimere kuria ndari umenagira ki wabere ndirugaga na wakere ndikimaga muthenya uria ngakima ngakuhe munduri miri munduri ugikaga ndia ngakuhe magururo umumenagira ki na ni agikwendire wa moyo rware kwerwo atia ungenda jite atia mwendo menye ni kwendete ona korwo ni yera ndiri undu ndegete gutura nguriragira ta mwana wa ngenge ndia nginya ugitikia ni ukuite wendo wakwa nuthu kabisa nitukaga mecie maingi ngigakinya kwanyu na gutire ndonyaga na ni kuria iritu kiria gikenagia nguku ticho gikenagia rwigi ona ungigathie mairiria umenyage ndio thutha igwa rwimbo kwagira atendire ndanogio niwe agwaga ni mwiritu mwiro take ona ngikurumirira mwendo atigukiga ni wendo waiyurire mahinde-ine makwa nginya ũkĩndigithia atĩ gũtirĩ ũngĩ mwega kũrĩ we nĩkĩo ũnjĩkaga matharaũ na ndingĩtua ũndũ wĩ mũirĩtu mũirũ mũno ta karuma ndiũ na ningĩ nditaraga tondũ nĩndakwendire ona mbura ĩkiura kwanyu ĩrinde makinya makwa we kabaithire ndira na ndie nĩndagũikia moko ndire ndanyita wega amwiraga ati hau ati ni mwiritu muiru taki arumandiyo ya twacemani na Musemo nĩngamuria amwiraga ni mwiritu muiru taki hau no hitare ndanyita wega rwimbo-inĩ rũrũ wawa atumia amana ngakora na kagumo-inĩ gũkũ nĩ Mũrang'a maigua nyĩmbo cia Musemo magokĩra merenda atigia rũngĩ after promise thutha wa mohoro ma thaa 10 kwagĩrĩra gũkũ Jacob Ford na engineer touch ndũkahutia andũ akwa eherera kĩgio na gĩtango gĩa gũtinda ũtitikanĩtie mĩrigo rĩu maũndũ nĩ digital oya kanya gako ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya View sasa ũcagũre Citizen Duka na ndĩona ndururu ũkũrĩhio cagũra indo iria ũrabatara no cirĩhĩre nao Citizen Duka megũkũrehera nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 tu angĩkorwo wĩ matũũra-inĩ ma Nairobi gũkũ gwa Citizen Duka delivery ũratangĩkĩrwo narua muno na mĩtũkĩ
nĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ngogoyo yatigia mathaa mangĩ merĩ amu tũmĩtatagia nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩgetha Jeff Kuria akaingĩra na tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ. Twambe tũigue mohoro ma thaa 10, thutha ũcio nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtatia Ngogoyo. Good evening. No tũraitĩka mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro hwaĩ-inĩ. President Ruto nĩ ateteire ikinya rĩa thirikari rĩa gũthamiria thogora ciayo mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu, akiuga thirikari nĩ ĩrĩhota kũhonokia mbeca. Minister wa tene Fred Matiang'i kuga thirikari nĩ ĩremetwo nĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa SHA, na ekwĩrwo erĩ a ũici wa mahiũ nĩ matharĩkĩirwo na moragwo nĩ mũingĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kuna watu wengi wamezoea kandarasi ya ukora, kitu ya shilingi 2 tunanunua shilingi 10 kama serikali. Sasa mimi waulize wananchi, hii SHA inafanya kazi? Sisi tukae chini tusuluhishe haya maneno, na ikishindikana mkiona kazi ni walemea, wengine tuko tayari kufanya hiyo kazi. Tuthondito nĩ tũratũteithĩrĩria mũno, nĩ tũrahota ona ithuĩ kuĩga ngiũra, no rĩu ona mĩeri ĩrĩ tũtarĩ tũrationa. Tũrei aya makona mbeca mũno, nginya hiki kũu nĩ matũtunya mũno, tũmena mbeca tondũ we no kũigĩrĩra ngiri, ũkũigĩra tũmatano yaigĩrĩra ngiri. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra itheranĩte. Thirikari ndĩkũregeria mũrũgamo wayo wĩgiĩ thũgũrĩ ya indo na motungata kũrĩ thirikari, kuona kũrĩ na andũ makoretwo magĩkungia wara na kwenderia thirikari indo goro makĩria. President William Ruto no aheanĩte ũhoro ũcio, akiuga kũrĩ na maabitha amwe thirikari-inĩ makoretwo makinyitanĩra na onjoria kwenderia thirikari indo goro nĩguo magunĩke na mahaki, akiuga rĩu thũgũrĩ ciothe cia thirikari rĩtabanagĩrio kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu kana e-procurement nĩguo kũhonokeria thirikari mbeca. Kuna watu wengi wamezoea kandarasi ya ukora, kitu ya shilingi 2 tunanunua shilingi 10 kama serikali, kwa sababu ya procurement ya ukora hapo ya quotation na nini na nini. Tumesema tunaweka e-procurement, wacha ijulikane imenunuliwa pesa ngapi na imeuziwa serikali na nani, na mbona mtu wa shilingi 2 hakupata hiyo kandarasi, mtu wa shilingi 10 alipata. That is what we want to do. Mimi najua kuna resistance, procurement officers, accounting officers hawataki hiyo maneno kwa sababu wanataka kuendelea na ukora ya zamani. Alafu ndio wanaandika headline, sijui Mbadi, sijui 5 billion, sijui nini. Akiaria kaunti-inĩ ya Siaya, President ningĩ augĩte nĩ eheanĩte kũnyitithania mũingĩ wothe wa bũrũri ũyũ na njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ akinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere icigo-inĩ ciothe cia bũrũri gũtarĩ na mũthutũkanio. Tumekubaliana na tumeamua ya kwamba siasa ya zamani ya ubaguzi, ya kugawanya watu, ya mirengo na ukabila tumeifutilia mbali. Sisi tunaunganisha taifa letu la Kenya liwe taifa moja. Na sababu hiyo ile maendeleo yote inaendelea taifa letu la Kenya, vile Nyang, huyu waziri wangu wa fedha, amesema, pia inaendelea hapa Siaya. Minister wa tene Dagitari Fred Matiang'i nĩ okĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga nĩ ĩremetwo nĩ kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa mũbango wa SHA. Akiaria kaunti-inĩ ya Naikuru, Matiang'i augĩte ithenya-inĩ rĩa gũthondeka mathĩna marĩa mũingĩ ũratetia, atongoria thirikari nĩ makoretwo makĩingĩria ũteti oro rĩrĩ mũbango wa SHA ũtakoretwo ũgĩtungatĩra mũingĩ. Gũkĩrĩ ũguo augĩte angĩkorwo thirikari nĩ ĩremetwo nĩ wĩra wayo, we nĩ aharĩirie gũtongoria bũrũri ũyũ na gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Sasa mimi waulize wananchi, hii SHA inafanya kazi? Sasa si nyinyi ndio people, watu wanafikiri ni sisi tunasema.
consumers wanasema inafanya kazi, haifanyi. Na ndio tunawaambia viongozi, badala ya kusumbuana sana na mambo mingi, sisi tukae chini tusuluhishe haya maneno, na ikishindikana mkiona kazi ni walemea, wengine tuko tayari kuifanya hiyo kazi na tunaweza kuanza kuifanya kesho. So tusifanye chuki eti kuitilafiana kwa mambo ya maono policies, tukisema haya na wale waseme yale. Hiyo sio chuki eti tuanze kugawanya wananchi, eti tuanze sasa kuambia watu ni kabila hii inataka kuleta shida. Shida yetu haibagui kabila. Ure wale munini wa president Rigathi wa Gachagua ni uriti ya Kenya metheme kuhenio te magure nyumba cia thogora wa raithi kana wathe iria irakone thirikari. Akiaria mwana wa Rongai kaunti ya Kajiado, Gachagua ugite wona mayukie thirikari marita mung'ethaniro ni magacokia migunda iria irahuthika ni thirikari waki-ini wa nyumba icio kuri ene, akiuga tabarira ya waki wa nyumba icio ni biacara ithondeketwo na muoroto wa gutongia atongoria amwe thirikari-ini. Na hizo nyumba zinataka kujengwa, it's not affordable housing, they are commercial houses. And we want to be very fair and kind to unsuspecting investors who have been told to buy those 2,000 houses in advance. Usipoteze pesa yenu because tunaenda uchaguzi 2027, there will be a new government. Amuna ugo Gachagua ugite magikayukia thirikari ni makang'ethanira na woici wa mbeca cia muingi uria uturitie bururi uyu na ukombo wa mathire. So when I was in the United States, nikaona rais wetu ameongea na ukali sana mambo ya ufisadi na mambo ya hongo, na kusema wabunge wote kazi yao ni kuchukua hongo, na hata kubali hiyo maneno. Nikafurahi sana kama ameamua hivyo, kwa sababu yeye mwenyewe ndio mwenye kuhonga wabunge. So I thought hiyo maneno sasa ya hongo imefika mwisho, lakini sasa ndio imeongezeka. Moderator, tuthi kaunti ya Kirinyaga na ekwirwo eri a woici wa mahiu ni matharikirwo ni muingi umwe na matuko ya nginyagia moragwo, na thutha ucio miri yao ya mundio mwaki itura-ini ria Murubara mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga. Na aikari mwena ucio matongoretie ni Anthony Munene maugite makiria ma ekwirwo 10 nio mahithukiire mucii kwa Edwin Kinyua mathaini ma thaa 7 cia utuku makienda kuiya ng'ombe indi mwene amaigua na ametanira kuri muingi. Na thutha wa gwitanirwo maigireire ndira cia nde indi eri ao makinyirwo na maikio ngono kuria matungirio bara kiudutho nginyagia makua. Kurarikana ekwirwo ucio aremeriga kuiya mahiu mangi mucini oro ucio mauma na ngari muthemba wa Toyota Probox iria nio mahuthirire gwithara. Na maabitha ruhonge rwa DCI kaunti-ini yo maugite ni mahotete guikia ngono ekwirwo nana a wici wa mahiu aria makoretwo makinyamaria arimi a mahiu kaunti-ini cia Kirinyaga, Embu, Nyeri hamwe na Murang'a. Megukite gucokera ng'ombe riu maiyite iyo makora mwene bangite mari maiyite ng'ombe igiri riu megukite guka gucokera nake mwene maua muici wa ng'ombe yo mahuririo manyitikana eri ciangi makoro methara mora marumia macoko macino. Ina ndingi muma na marakara maingi muno tondu maiyite makiria ng'ombe ta 10 na kindu area ino itu. Riu tukiuga ringi tutikuiyo mundu agitekere gigi yake tondu iya ona maiya makona mbeca muno nginya hingi kuni matutunya muno to bena mbeca tondu we no kuigirira ngiri ukigirira ta matano yaigirira ngiri ko gutini na rayo omena yothe ka mundu aretio ng'ombe agire aheo ngiri imwe na mundu atwarira ng'ombe ne agiri 70 na mundu cio muritu muno aheo ngiri imwe acoke risk maica make gukua ndu ngiri imwe ndu nake maecirie kaundu kangi matige na waganu ucio tondu makua magatigite ngeci githira mbere mabatie mamare ciana ciao maiyaga nacio ne matukura makoragwo na ciana ciao ucio koreta muingi nginya ndaike nturaraga nja ndairo ng'ombe 5 ng'ombe ngima na riu ndu ucio ne makoretwo magitugia muno mundu akomatoro karikia. Tukima kaunti-ini ya Kirinyaga riu tuthie kaunti-ini ya Kiambu. Na thirikari ya kaunti ya Kiambu ni ikiranĩire ngirimiti ya kiwonjoria na utongoria wa tauni ya Yiwu City bũrũri-inĩ wa China. Na akiaria hindi ya gwikiranĩra ngirimiti yo gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi augite woiguano ucio ni ukuhura njeki magetha ma arĩmi kaunti-inĩ yo kugerera waki wa kiganda gĩa kwendia makorobia hamwe na magetha mangĩ bũrũri-inĩ wa China. Mwandĩki Werũ wa Mwangi ni aratarĩria.
Magithama arimi ya kaunti ya Kiambu maego korona thoko nene makiria wana ngirimiti ya ikiranirwo ni thirikari ya Kiambu na utongoria wa tauni ya Yiwu kuma bururi wa China yarikia gukinyanira. Akiria hidi ya gukiranira ngirimiti no gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi awite rongorerio wake wa kiradaria kwagirithia magithama makiria ma arimi ta makorofia gatagati-ini ka magithama ngini guo mahote gukinyira thoko cia China. Intentionally, when we were setting up that center was to attract investors whom we can work together and prepare them to catch a produce for export. So I think that's one of the areas that we say we are ready. Gavana Wamatangi awite thirikari yake ni tamburukitie moko kwamukira onjoria na kumahe mieke ya uigithia iceceni-ini cia mwanya cia kiwonjoria ta kiria kirakwo mugunda-ini wa Waruhiu kwa unyitaniri wa thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Kiambu na mũigana wa ciringi milioni 500 ũndũ ũrĩa augĩte ũkũruta mĩeke ya mawĩra kĩhĩri kũrĩ aikari a Kiambu. About 900 acres of land available, which we have already registered as a special economic zone, and we are already allocating that land to investors at no initial cost, as long as the investors invest in Kiambu. Magimani mekiraniro ngirimiti-ini no nĩ ta kũgacĩrithia ũgendi, ũndũire, ũkuui na ũkinyanĩria, ũtongoria wa Yiwu City thĩinĩ wa province ya Zhejiang ũkiuga nĩ wĩharĩirie kũiyũkia mĩeke ĩno. We would really like to take the opportunity of this time visiting the local merchants or the outlets to have a underground idea of how it looks like and how we can work together. Shesheni yako inayo Inoro FM kuma kaunti ya Kiambu ni yejitagwo Wero wa Mwangi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Niguo menyore kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle litu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Arutwo tene athukuru wa muthingi wa Githinji mwana wa Magumu Kinangofu kaunti ya Nyandarua ni matugite andu akuru hamwe na andu aria mahinyirirekete muturire-ini na mekite giko kiu gia tha ari ta njira ya gukungwira mwaka umwe kuma hindi ria mambiririe gikundi kiao kiria gikoragwo na amemba 150. Mwandikito Simon Igure atutirihire na riboti iyo. Thukuru-ini wa muthingi wa Githinji mwena wa Magumu Kinangofu ni kuwa amemba gikundi kiu maragomanetie akuru na aria matare na mahinya kuma matura matandatu ma wodi ya Magumu na kumatuganagia kuri ari ta njira ya gukungwira mwaka umwe kuma manjiriria gikundi kiu. Ni andu mena kioneki na mena meciria maharaihu na ni ndireciria ati tugithiathia ni gikorwo gikundi kia bata na gikwiririo ni andu aingi. Maugite muoroto wao ni gutigirira matura mao ni magacira na oho aikari aria mathomete na makaga mieke ya mawira ni metherwo mieke riria yoneka. Tarudi wa kugiga no nduri adema kwa bali mbere guka ni atumia tumena kuriske ciao atumia boka tondu ni twite nake no itwe na iyo kugiga tondu no wako mwena ke ko ko to ni atiri athuri ni kugiga tuna thuna no ko thuri no nginya na itwe twifara karie to mwe kuhitukira gikundi kiu ni mahotete kuhurana na cieko cia umaramari na oho kuhe mwihoko aria mekoraga magumirwo ni murimu wa meciria. Mathina ma maingi mauma ni undu wa guthii kunywa tacohi mundu akiwa ni stress aranina no mathina ma mamwe moimite mucii aragikora mundu agitinda kibarua-ini na ndari kindu muhu uguo ria tuoka twina wero ria nginya ya athuri wakora mundu ringi ni uka haria athuri agakihurwo njeki ni athuri aria angi. Mbere ya tufomete gikundi ni gwakoretwo na maundu maingi matari mega mekikaga itura-ini riritu no riu itura riritu ni thiete rikagira uhoro wa andu aria manyuaga ndawa cia kurevia na mohoro wa maundu maingi ma njohi ni tukoretwo tuhuranite namo gikundi-ini giki kia County Golden Chance. Aria magunikite na uteithio ucio ni moritie ikundi ingi gukobia muhiano ucio na makenda thirikari kwagaga gucerithiria mbeca iria iheaga aria akuru o mweri. Tondu tuthendi tou ni turatuteithiriria muno ni turahota ona ithuĩ kuiga ngiura no riu ona mieri iri tutai turationa. Ndona unyitaniri munene na wendo munene wa athuri acio Ngai wamwe amarathime na aturia mendete gutwiciria matuga atumia akuru atumia ndigwa athuri aria athĩni matare na kindu ona ni maririkana nginya ciana. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
Mote, ingena gwa mwareki, orutage imade.
Arenda teagwo muthamaki wa Roswa heanagwo nĩ Ngai wacwa korirwo nĩcio ataciĩrĩgĩrĩire nayo rĩ kũrũndwo ndĩregaga ruoro njĩra ya mũndũ ũmwe iagĩrwo gũtuka na kanya gatune nĩ mwamũkanĩro ngenjoe mahũthũ tũmunde rũgendo kĩrĩa tũrũmĩrĩire nĩ irigithathi ritũ mateire kanyenyainĩ na mũciĩ arenda teagwo mũthamaki wa Roswa heanagwo nĩ Ngai wacwa korirwo nĩcio ataciĩrĩgĩrĩire Shesheni hakuhe nawe Ngogoyo back to back. Mudongo ciongiora nandukora mondo yo no que va tangara liria aya no que va tangara liria wali wone kwa mama kiro mondo yo zenga ndiemere Maruru me mate
matembura aya maruru me matembura Shokia down memory lane. Alesi muendra andire oge que diga que ananado mate conterera mataero que hace capana ingene bora matosia Nairobi Konoriro tigo kurande do yanire nare maro maga makaua oi nane kyango kera na kemundwe damuka gire moiki kwenyina naire negera reu ithatu cia Kiarutara back to back umadie iketia tatu yo atatu koigwane aruma maitwa mwetangui Koko wakwande korande tandoiga egothio tuko gogekire njira Wendo ni murimo murunando Rindawa wandonyirie gicagi kiandurika Tena mwiyako no buona wakwa Wangoro ngirie gukuga thina na kiondo Sheriff Kirati Geitheka Ui mwendo aresi mwendo ni uraigua mwendo aresi Tora ndagituririo gitango Solo Esta dhathi aroiga atia Yatio nyimbo ithatu ni Wandura kuma Kangema anjeretereire Kiarutara ithatu naguo ngwika Yoyana ne makuya eta Mojini arendore kutamata ya ngore Nakure made kore manogwe Konyora masani mathukagire saba Ande ire igere sire na teru nasikero sije tage baba oi kerigo ne go domiria kanane kurera kana ine go siguranira tena kabisa Niendi kari ganero era morito darutirio ne me atieno Magotega ngada makidato irero e mwale wao ke chidaka hote Mire atieno adire tu e tanetie anambeire mwana kira e kiangima Nanda kirio naro butukana Rokove ageda bayo korere siaka Enake kai
Wi mwendo aresi mwendo ni uraigwa mwendo aresi Ora ndagituriryo gitango Nĩ moigua njohi nĩ njũru yatũmire kĩatia gĩaka wa Nyambura nĩ waigua ũhoro wa njohi atĩ nĩ njũru niĩ ndiatũraga njũĩ nĩga kĩhikia mũndũ ũrenjikagia ciara maitho mũndũ mũrũme ũrendete nginya cia gĩthũri atuĩkĩte agithio thayũ nĩ mũka ndĩkayage tarĩ nũmegĩte matũ mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira ũmenye ndutaga wĩra mũingĩ gatũ ũngĩ wa kũhaka batarangi atĩ mũndũrũme wĩna nderu nginya gĩthũri areci njoi nĩ njũru nĩ atũmire njarĩrie thoguo mĩario mĩnungu kĩro ndĩkũmena ng'ombe mũkwa ndingĩona ngĩtũmĩrwo athurie rĩthoni ũkwe niĩ Kariuki njĩra mwendwa niĩ ngĩũka tũriũkie wendo ũyũ witũ nawe tũthire ũtarĩ apirũ ona wa kĩnyonga ti wega mwendwa ndĩrute muoyo areci wi mwendwa areci mwendwa nĩ ũraigua mwendwa areci ũrĩa ndagĩtũrĩrio gĩta mũndũ wothe wĩtagwo Alice ta Alice wa Kũthie na Alice Ciwa Ihenya nĩ mwageithĩka Alice atĩ no gwĩkonyora macani mathũkagĩre shamba araigua muno no gwĩkonyora Mheshimiwa Thua wa Gacina thengio muno kuma Kajiado Ward kũrĩa kaunti ya Nyandarua. Asante sana Mheshimiwa Thua wa Gacina. Ndĩraona gwaku Kajiado Ward no ngogoyo ĩratatana thengio muno mũcio nĩ wotugino tani Inooro FM cui wa gĩthũra-inĩ we time kipa witũ mũthĩ na aranjĩra thaa 11 ĩtigĩtie ndagĩka 28 no tũraitĩka mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM_official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Mũciĩ wa tũgĩnotana ngugoyo nĩ tate Monyite otagoyo bakune wago tunyana netigino ya muige iko cia muici muthuri ikora baire mero kwenda chiko mwera kyogatira igakungu ajigane era mare jigane rotia gutara tora tomero kindware itigakungu ajigane era mare jigane rotia gutara tora tomero kindware kabisa. Diga con tu
kayarinya otwara neroro tadigaliria ciarecia birauni igakongua jigade amare jigade matia gutwara twatomero kindware igakongua jigade amare jigade matia gutwara twatomero kindware Ndo muigede Joyce wa Des Beauty akiwa Mebli akeneta muno ni ngogoyo Ndekie miede tware okera wiki tikionero muthikani utadiko nikugano wa guteire ogete atene bukadi nesaru leune ukore anyeki kuria kure Aya kutakutome kama timo bada momenye kure mude ubakari mwerekeire Kerumi kya mutiaire oeti ya kamwega totwa menya ya ratiro tajudasi Jiga kongua jigade ere amare jigade rotia gutwara twatomero kindware Jiga kongua jigade ere amare jigade rotia gutwara twatomero kindware Kenya wataka ukweli eto mwere Shesheni hakuhe nawe Gogoyo back to back kabisa Tokita tiona ngigero bunene ingiro tamuici kana tamurogi wendore thina ire agana bugi ona kule gwati no twendanire ire agana bugi ona kule gwati no twendanire request ya Morgan wa Fagaine edia mheshimiwa mwago muno Tienda rutiro kyagaine kyanguko ona weani Kalangeida Tena buya igiro Kirio na yenya Wagekora nini Ogeke belia Mwedo kirera Ukemera na yo Matiga kuragere kendo waku Ukemera na yo Matiga kuragere kendo waku kabisa Malingoro Goto, yonge kiona ruhia Nani uweze nani ukere maruko Kuli urenda daga Na kuli urarilio Na irio sianda Utiri utendaga Noni gekeria kio madeno munyaka Utiri utendaga Noni gekeria kio madeno munyaka Anada kwamboli diune kaga dondu Kagoeria, llega y gongona. Cuibatene ani, me agera batai. Cuibatene ani, condigera siana, nadie narome. Nada me nyakole, ora ya que ona wa que mukia mareme. Nada me nyakole, ora ya que ona wa que mukia mareme. Eni. Maneru otaro yo ale goto etamenya ronacio mientras se tie kwanyu nanga guraria
Nimenyete kuna Gikuyu mũrĩithi ndagĩrimaga. Nimenyete kuna Gikuyu mũrĩithi ndagĩrimaga. Ngai Njĩkĩte nĩcikĩnyonetie atĩ ndwanyendaga nĩ niĩ ndakwĩrigĩrĩirie. Na ihinda nĩ ithiru rĩa gũturia maru ĩngĩturĩria mũndũ ũrĩ na thakame terĩa ndĩ nayo. Bye yani koja mbũri na rũa thiĩ na wega. Kabisa. Bye yani koja mbũri na rũa thiĩ na wega. Ate kĩndũ kĩoma noki Wanjirũ wa Mũĩ na Wambũi ngogo ya metumi kwerwo atĩa. Rita Irene, habari ya Kirinyaga. Koja mbũri na rũa thiĩ na wega. Bye yani koja mbũri na rũa thiĩ na wega. Thiĩ na wega. Cioka nyĩmbo ithatũ o ũrĩa ngugĩte cia Kariuki wa Kĩarũtara cia Kenia Morgan mũno na Wandũra Kangema. Mochini watu gino tana Inoro FM. Ndirenda uguduka kũrĩa kwa Play Store kana App Store, download WeGo kana utumere twa WeGo kuri namba 20425 na yokoroge kuonosha bana okoroge kenerera utugata wa WeGo. Let's go. Shui wa githura-inĩ wa time keeper witũ mũthĩ arajĩra thaa 11 ĩtigĩtie ndagĩka 18 no tũraitĩka. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Nguyo Mwetate. Kabisa. Tathubua mwojo Pewa nata kehutike ligo veine Kana modo njiteswo nĩ mwetho wa ng'ong'oĩ Iguana nyumbe ũrĩtwo ngurunĩti Mana hũrĩra thimũ njoke wĩra-inĩ Thaa 11 nĩgetha tũinũkanie No ndaingĩra obici yaku nawe ũkoima Ukaingĩra obici ya mũndoci waku Kaigua mũgĩtha kata muona nyama ikwĩrĩayo Yumohana nyumbe ũrĩtwo ngurunĩti Kali ni kali Asante sana mwalimu Zablon Mushiri kutoka Kirinyaga. Ona Rita Irene arega kali ni kali. Kwa wadike tuwaka nane kuhika Legwa diganero ni wendo ya mwasu yu Inyaga dhangitasyo tuko ule muleu Wetereire nyobandaraga embeiterero Leana siga lekerera ikoma baru yu Yuko hana nyobe uleto nguruneti Nguyo Mwetate. Tike tuko kama gena dhara wene Ona kiriona kama doe wadhanayayo Unyitithanagia zawaya cia thitima Ona cingĩge coti wendo rĩna kĩera Nĩndakũria ũkanjĩra kĩenjagwo mwene igai Iguana nyumbe ũrĩtwo ngurunĩti Tarĩu nĩngũthiĩ Kenya ũthi hwaĩ-inĩ Nĩanjua rĩa nguga Naitheka mũno Njogu wa maitũ arauga hapo sawa Nĩ mũkenu Thengĩ wa maitũ Narongo gĩnetira na wanjeri Ũngĩkwa na mũtumia wendete mĩagoĩ Menyerera mĩthiĩre yake ti mĩnyongo Wagũtige nyũmbo kĩrĩa kima na turugi Wakagũrĩrwo ngũkũ na ikoro kĩna ĩrĩa Yukahana nyumbe ũrĩtwo ngurunĩ
Urasura milioni ramo ikomae uiketie ndonoro yote getha maki ukanyita kiora kigana mauti Kenya ukahota maita meriwe mbuwe ikoimae ukawana nyume uritwo nguruneti ati akagorerwa gukona ere akagorerwa gukona ere bypass agiokare kwa mwana oyo nayo kagahoe wali wakotegenya kijere teinyanya agisoka gukanyinindo nile mwene akarangisa nuro chwere agethanda mbuye nigwana nyumbe uritwo nguruneti atumia manyuaga erereko ari agoko acokia nyue hihi nä rä rä kå ä yo wambui wa thuo ta njä ra nä ä rä kå Shokia down memory lane kabisa. Nigwadeta kindo hapo Daruveta Sayani sayini ajarana Sikipodi Nigwadeta kindo hapo Kakane hapo Reako nese midani Niena kekwenda Nekionde rako inungia musie Kilaita kenda Negako na moro wa bebe Na mwana keolea Wagusia lile mwana oi waku Na mwana keolea Wagusia lile mwana oi waku Daruveta Sayani ajarana Sikipodi Nigwadeta kindo hapo Daruveta Sayani ajarana Sikipodi Nigwadeta kindo hapo Kido hapo Daruveta Sayani ajarana Sikipodi Nigwadeta kido hapo Niletu nawe Kabuni vyeme tuwa miega Kadeto mama Wapona taitari moigano Katuitarage Usioya wito tuandanete Korori vito Tukaya kuga na majipo Korori vito Tukaya kuga na majipo Daruveta Sayani ajarana Sikipodi Nigwadeta kido hapo Daruveta Sayani ajarana Sikipodi Nigwadeta kido hapo Gugoyo Metate Daruveta Bodi Sweetie
se muore na pena la se che quanyu ukioria hire godiate onderero eseri dwara rasio tela mone seguso keria mwana kesio tela mone seguso keria mwana kesio yaru veta sendi seini ajarana sweet body ningwa tata kindo hapa yaru veta sendi seini ajarana sweet body ningwa tata kindo hapa Quando cangiare bata Gramo secchia Ma non sarete tu a guido E qua seriaco Ma ti care che ho compiuto E qua seriaco Ma ti care che ho compiuto Giaruvetta Sei ne angiarana Sweetie podi Ne guardate che do a po' Giaruvetta Sei ne angiarana Sweetie podi Ne guardate che do a po' Kabisa. Guguyo era tatataoke. Adesso nawe, kabuni vieme tuwa mega. Adesso baba, kakona taitare moizanu. Kato ikarage, usiaya vito tadanete. Korori vito, tukae kuga na majibo. Korori vito, tukae kuga na majibo. Yaruveta, seni ni ajarana. Sweetie podi, ningwa data kindo hapa. Yaruveta, seni ni ajarana. Sweetie podi, ningwa data kindo hapa. Nakaine ae, yangu zale anangoro, niye nigene ambi. Quando cangiare bata Gramo secchia Ma non sarete tu a guido E qua seriaco Ma ti care che ho compiuto E qua seriaco Ma ti care che ho compiuto Giaruvetta Sei ne ajarana Sweetie podi E guardate che do a qua Giaruvetta Sei ne ajarana Sweetie podi E guardate che do a qua Giaruvetta Ay, ay, ay. Guguyo yani kushiatene. Nakamuwa kangebe. Sweetie podi, ningwa data kindo hapa. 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 Yaruveta ay, ay, ay. Aikaria gatega. Kinyamotega. Gakuruwe. Kinyamukuruwe. Ote ni mwaiguithanirie ati uria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro. Ceceni hakuhi nawe. Female genital fistula FGF ni murimo ugumagira atumia thutha gukorwo na ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na mundu akaga gwetha urigiti wa naihenya. Dalili cia murimo uyu ni kuremwo ni kuhingiriria kioro na mathugumo na ni murimo utumaga atumia aria magomeirwo niguo kwiyeherania na andu aria angi. Fistula ni murimo urigitagwo na ni urigitikaga. Riu no wamukire urigiti thibitari-ini wa Rifaro wa Nyeri kwambiriria tariki 29 mweri wa 8 nginya tariki 5 mweri wa 9 mwaka uyu. Ndumiriri no wareherwo ni kambuni ya Royal Media Services, Ministry ya ugima wa mwiri kaunti-ini ya Nyeri, The Flying Doctors Society of Africa na anyiti itemi angi. Ni kuri na mwihoko kuri atumia guku Kenya. Ni undu horo makiria hura 0729 722821 kana 0735 337337. Tui hamwe ta muingi no tucokie gitio kia atumia na airitu aria magomeirwo ni murimu wa fistula.
Ameba a Kienyere FC Limited ni maretwo mucemanio wa AGM mwena wa Njoro Posta mukawa-ini wa R2 muthenya wa Jumamothi tariki 13 mweri wa kenda mwaka uyu kwambiriria thaa 4 cia rucini. Mucemanio wa AGM moritie wikwo Dithemba mwaka muthiru thutha wa aremi kuonio mugunda wao mwena wa Ukunda Diani Kware. Agenda ni ta ire ikoragwo AGM-ini na ukanengerwo wa kinya. Ameba ni marorio na gitio matikana tira mucemanio-ini uyu. Shesheni hakuhe nawe. Musa nimevumilia sana, Musa nimevumilia sana, kupigwa kama mimi punda, na sura yangu imeharibika, na ngumi zako za kila siku Musa. Tabu kweli Musa, uliponioa sura yangu haikuwa na alama hata moja. Nilikuwa na afya nzuri, nilinona kama ngoima ya kirige. Wewe Musa, wewe kweli Musa, uliponioa sura yangu haikuwa na alama hata moja. Wacha vita kwa nyumba wewe Musa. Nilikuwa na afya nzuri, nilinona kama ngoima ya kirike. Musa amekuchafua sura wewe. Musa ni mtu wa vita tu. Anaitwa Daudi Kabaka, Pole Musa. Saa 11 kasoro dakika 2 ni Ngogo ya Ratata. Tafadhali Musa, tafuta bibi atakayeweza kuvumilia hizo tabia zako. Ukinywa pombe wa munywia yeye, ukinywa munyeke wa munywia yeye. Pole pole pole. Musa ni mtu wa vita. Mushi wotu kinotana Inoro FM higira thini wa Play Store na App Store. Download Wigo kana utumari tuwa Wigo kule 20425 ona yokoroge kuo na Oshaba. Wigo, let's go. Dha ikomina emweshia hwaine. Tuigira idhaa ya mwisho ria Gogoyo na idhaa riri ukoro riri Gogoyo Gospel. Tukoro tukithaka nyimbo jaga cia kigosho ithaa-ini riri ria gutiri tabarira ya umuthi ya Gogoyo. Ngatho cia mwanya kuri mundu gwitwo Cui wa Githurai we timekeeper witu umuthi Dahi Yuma na Mr. Kuria eharia log not travelers in na ke mundu gwitwo Jini Tash niwe umariko na arajira gutire mundu tana ruma kindu riwe hariria thutha wa mohoro ma thaa 11 tuigira thini wa Gogoyo Gospel netha 11 cia hwaine no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro hwaine.
ni sheshe ni hakuhi nawe Inoro FM matamo ma mohoro. Shosho mwe wa ukuru wa makiria ma miaka 100 ni aratafaniri igongona ria mwanya ria mathiko itura-ini ria Kagumo mwena wa Kirinyaga ya gatagati. Na hindi ya kuhurukio Mary wa Githe Munyi arakongoirwo na njira nene ni arata na andu a nyumba yake ni undu wa miaka mingi iria aturite guku thi. Ciana ciake ikiuga aratigire ona nginyagia ruciaro rwa kana. Mwandikito Johnson Muriithi arari igongona-ini riu na aratuhariria riboti ino. Ongona maingi ma mathiko makorago meiro ni kieva kinene no thiini wituro ria Kagumo gicigwi-ini kia umbunge gia Kirinyaga ya gatagati mathiko-ini ma Mary wa Githe wa Munyi urari ukungwiri munene thutha wa gukorwo aciarirwo mwaka-ini wa 1920 na arĩ na makiria ya miaka 100. Andu a nyumba ya Mary wa Githe wa Munyi ni marakorerwo magitarĩria uria akorerwo akifuruka o vamwe na uria akoretwo agiikara kuma riria akorerwo agitigo ni muthuri wake. We can say we are celebrating nikothia athiete gututhondekera wa ikara kuka ni akuite tene tonda ndamwira ni gocoka gakuru kuka akuite 1980 ungirora ni miaka mingi kuma guka akua soso era miaka 40 ari na muiriwe wetho Monica Mutira na ngakuire 1990. Soso ni mundu rari mutana mwega aturite njitite njikari ajitaga njikari na giconge tuika muthigari na ndarari arwarite akomire muthe ucio twikora ndemuoyo na kuona ngari ira akorerwo akiumagario nayo irari na nginyagia mbaruni. Andu a nyumba yake ni mugite nginyagia ni arakorerwo akiona nginyagia ruciaro rwa kana. Miaka ya minite no tugende wega ni kumina agatuma tucukuru na tucucu na tucukuru na rita ya kana twana tu tutianetikira kumwo barapu kindu kiria tigirwo ni muthuriwe akuire 1980 hakwa ta mundu ra mukuru ndamwirire ngimwira mami kiria watigirwo ni baba gutikagia na mundu kuinterview nakio riu ni aragikarite na thayo mwega muno ni arikarite na ngoro njega muno na ni aratungatagwo ni ciana ciake uria kwagirire. Mami witu ni aturerete o kuigana na ni atutungatite o kuigana tondu anjiraga atirira uikare uria ngwenda thiera aba kathiera bo nake ona arwara okaga angamwira mami reke tugutungate riu. Ni mundu urari mwendia andu mumandu uratutara na nitora mwendete ni mataro make. Family ya andu bakubi anana na niturakenera uturo wa mami na niturakenerera uturo wake no ngai wa matini aromuburukia uboro. Inoro FM kuma thiini wa itura ria Kagumo gicigwi-ini kia umbunge gia Kirinyaga ya gatagati kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Minister wa tene Daktari Fred Matiang'i ni okiriire thirikari ya Kenya Kwanza akiuga ni remetwo ni kugacirithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa mũbango wa SHA. Akiaria kaunti-ini ya Naikuru augite ithenya-ini ria guthondeka mathina maria muingi uratetia atongoria thirikari ni makoretwo makiingiria uteti oro riri mubango wa SHA utakoretwo ugitungatira muingi. Gukira uguo augite angikorwo thirikari ni remetwo ni wira wayo we ni aharirie gutongoria bururi uyu na gutungatira muingi na njira iria yagiriire. Sasa nyinyi waulize wananchi, hii SHA inafanya kazi? Sasa si nyinyi ndio watu wanafikiri sisi tunasema, consumers wanasema inafanya kazi haifanyi. Na ndio tunawaambia viongozi badala ya kusumbuana sana na mambo mingi, sisi sasa tukae chini tusuluhishe haya maneno. Na ikishindikana mkiona kazi ni walemea, wengine tuko tayari kuifanya hiyo kazi na tunaweza kuanza kuifanya kesho. So tusifanye chuki eti kuitilafiana kwa mambo ya maono policies, tukisema haya na wale waseme yale. Hiyo sio chuki eti tuanze kugawanya wananchi, eti tuanze sasa kuambia watu ni kabila hii inataka kuleta shida. Shida yetu haibagui kabila. Thirikari ndikuregeria murugamo wayo wigie thogori ya indo na motungata kuri thirikari kuona kuri na andu makoretwo magikungia wara na kwenderia thirikari indo na thogora wa iguru. President William Ruto no oheanite uhoro ucio akiuga kuri na maafitha amwe thirikari-ini makoretwo makinyitanira na onjoria kwenderia thirikari indo goro makiria niguo magunike na mahaki. Akiuga riu thogori ciothe cia thirikari iritabanagio kugerera mitambo ya kiriu niguo kuhonokeria thirikari mbeca. Kuna watu wengi wamezoea kandarasi ya ukora
kitu ya shilingi 2 tunanunua shilingi 10 kama serikali, kwa sababu ya procurement ya ukora hapo ya quotation na nini na nini. Tumesema tunaweka hii procurement, wacha ijulikane imenunuliwa pesa ngapi na imeuziwa serikali na nani, na mbona mtu wa shilingi 2 hakupata hiyo kandarasi, mtu wa shilingi 10 alipata. That is what we want to do. Mimi najua kuna resistance, procurement officers, accounting officers hawataki hiyo maneno kwa sababu wanataka kuendelea na ukora ya zamani. Alafu ndio wanaandika headline, sijui Mbadi, sijui 5 billion, sijui nini. Matamo magine koma mukira wanachia hadathi na achara cia hwaine eno ni shesheni hakuhi na Inoro FM jitagwo Jeff Muga wa Waithira. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Gugoyo Metate. Kabisa. Isaya mirongo itano na ithathatu kwambĩrĩria ikũmi tathoma ndũgakorwo rĩmwe tondũ gũkũ thĩ yothe kwĩna ũgwati nĩ ndungata iria iĩtithagia andũ njĩra ya muoyo. Ecio igire okĩte na rĩtwa rĩa ithe arĩa maiguire aingĩ makĩrega kũmwĩtĩkia biũ, na inyuĩ mũrenda kwendwo mũtũkie tondũ mwahunjia kũgemagemia ndeto mũkenia andũ. Inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ, mũthĩnjaga iria noru thĩinĩ wacio, mũkehumba nguo cia guoya wacio, ciĩko cianyu nĩ ikamũtuĩra cira na mĩoyo ya arĩa mwanahĩtithia. Kabisa. Gugoyo Metate. Kĩandĩki kĩrĩa kĩandĩki marũa nĩkĩandĩkire gĩkĩgarũra ũhoro ũrĩa wa ma, naguo ũrutani wa Yeshua Mesia mũkĩũrega mũrutanaga morutani mandu. Mũndũ arambĩrĩria kĩũngano gĩake nĩgũikio nĩ nda aheagwo mĩhothi na gĩcunjĩ, na andũ makaruta merutanĩirie hatarĩ itherũ magĩcaria muoyo. Inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ, mũthĩnjaga iria noru thĩinĩ wacio, mũkehumba nguo cia guoya wacio, ciĩko cianyu nĩ ikamũtuĩra cira na mĩoyo ya arĩa mwanahĩtithia. Mũrĩ na haro inyuĩ mwetuire hingo, mũtitonyaga na mũkagiria andũ arĩa angĩ matonye, mũtitikithagia arĩa angĩ mĩrigo nĩ ũndũ wa hinga na mũtingĩhutĩrĩria na kĩara. Inyuĩ mũheagwo irio cia kũhũna, mwarĩa mahũna mũgatharania mũtarĩ na guoya, mwatuĩkire ta mbarathi iria hũnu ciĩriragĩria mũndũ akerirĩria mũkawa ũrĩa ũngĩ. Inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ, mũthĩnjaga iria noru thĩinĩ wacio, mũkehumba nguo cia guoya wacio, ciĩko cianyu nĩ ikamũtuĩra cira
na mioyo ya mwana eti Gogoyo Gospel itha igima amukiumia tugaga ni kanitha na Gogoyo itha ria mwisho ni kigosho Roita Irene roigatia roro rwitagwo inyuĩ mũrĩaga ng'ondu nĩ rwawainaina wa kĩandege Urioka etiria kamwega toto Tonyeteketie kabowo iga ria githĩingingo Urioka ngegera sirwa ibuku-inĩ Nĩkwandĩkĩtwo ũcio nĩakongererwo matũ Kabisa Roaroiga mũturagia nduto Kwĩinyĩrĩria ona ningĩ gũthirĩkia ithe witũ Mwene muoyo nĩaraigua ng'ondu ikĩania Kĩro kĩingĩ maithori marĩa merirĩirie muoyo Inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ Mũthĩnjaga iria noru thĩinĩ wacio Mũkehumba nguo cia guoya Wakang'ethe Muthuri Mwekindereku agiye gũcokia down memory lane. Gogoyo nĩ tate kabisa. Masiki ya jaba Kurikara Bakamodo Wotawo Tondo ikira Muko ekiumaga Nyandikira Zakia kumwadhanie Nawadika Wesiki yaka Ere siarara Mateigana kwa igana Dige gukomba Ujao ya gesonoko Kaida rumire o kaida twegire kombo ya bia tukiraga ria marateire nyina na iria nyonaga irutagia moko ithiĩte na thikira zakia kumwathanie na wandĩka wecirikiaga ĩrĩa ciaraga mũteigana kwa igana ige gũkomba ũjaũre gĩconoko kabisa. Tegai mathukuna kimera tikuria kana thukuma na geona na bia thutha wa ida ndikoragwo na ndururu ona ndamio ĩgatua nyororo ĩkora nĩathĩkĩra Zakia kumwathanie na wandĩka wecirikiaga rĩrĩa ciaraga mũteigana kwa igana ige gũkomba ũjaũre gĩconoko wathiĩ wĩra-inĩ ũmenye waingĩra gĩthaka ũgĩtambio gĩthacirikiaga iyo kamiona gũtirĩ ũtakamenya tondũ gaikara ta mũndũ mũracĩrie nyandĩkĩra Zakia kumwathanie na wandĩka wecirikiaga rĩrĩa ciaraga mũteigana kwa igana ige gũkomba ũjaũre gĩconoko Jaba, ira jaba ni kuingira kiumaga, ira wasiona oiga. Ate wira wa jaba ni ũrĩkũ? Kira Zakia kumwathanie na wandĩka wecirikiaga rĩrĩa ciaraga mũteigana kwa igana ige gũkomba ũjaũre gĩconoko. Nduĩka nĩ wĩ gũtirĩ andũ moĩ kũgoca ta andũ a Gogoyo. Kuoya kĩrĩa tũkwenda
watua kuoya menya nduge ikise waoya bia menya nduge tie ajaba uhane mundu thukumagira ruini nyagikira sikia kumwathanie na wandika wesirikiaga nigeciaraga mĩteigana kwa igana ige gukomba ujawe giconoko tondu wira wa njamba ni uriku Kimani Mauso ne waigua tuheo ciringi yanga tondu wira wa njamba no gwika atia Ngai wandika sikigo sirio gikanja na sheti ya kumarani zirugaga wae ciringi were sarekera mudathime rigotithie na niĩ Ngai nyandĩkĩra ceki yaku Mwathani na wandĩka we ciringi yanga ĩrĩa ciaraga mĩteigana kwa igana ige gũkomba ũrĩa ũrĩa gĩconoko kabisa. Wakang'ethe muthuri mwikindereku agie gucokia down memory lane. Guguyo nipate kabisa. Kirumo kĩririra yonotonga wende okeire toro wakwa kĩrathimo gĩaku gĩtirĩ kĩeha na niĩ ngĩtua itua gũgwetagĩrĩra ndarugire ndikarĩa thithino yene atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai ĩrathimaga rĩothe manumaga na thũ ciakwa ndĩcitue aratakwa na arĩa manyariraga ndĩmarathime na wona ndĩkoguo niĩ ndĩmũrathime ndarugire ndikarĩa thithino yene atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai Kali ni kali Henry Waweru ndikarĩa thithino yene ndani ya Gogoyo 06 Brothers githika imwe harĩa Ruai Gogoyo Gospel uhoya yoya otarĩa Daudi ndũkanyimeria kũrĩa babakaiye na ndũkae nyingĩ ndiganĩrwo nĩwe Baba no tũme ndũre wega-inĩ waku ndarugire ndikarĩa thithino yene atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai ingĩũkĩndathima no tonga mũingĩ ndũkanareke hinyĩrĩrie mũthĩni ũrĩa ũteithagia mũthĩni gũkũ thĩ waugire nĩwe anyitithagia itemi ndarugire ndikarĩa thithino yene atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai Thengio mũno Hawa Mũrabi kũrĩa gĩthũngũri kĩa Wairera mũgeithĩke mũno Hawa Mũrabi na mafans othe a gĩthũngũri kĩa Wairera thank you gĩthiria matũma ndĩritwa ihũrane cia Kinya ona guoko kũrĩa mwamuhera mwamura ndehere nĩ akinyia yonotonga wene wende okeire toro wakwa kĩrathimo gĩaku gĩtirĩ kĩeha na niĩ ngĩtua itua gũgwetagĩrĩra ndarugire ndikarĩa thithino yene atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai
mokoine makugai haune twahana na muthuri T Henry Waweru dikari ya thithino yene. Thank you. Ona Savia Gikonyo agithike muno. Savia Gikonyo amechinja mbuzi kwa timu yenye ilimpeleka udhoni Meru, giving thanks hali ya AP Canteen Korea Nyeri wako Gogoyo live egio muno. AP Canteen Korea Nyeri mukire buri moya kuma kure Savia Gikonyo ndo kumutwara udhoni Korea Meru. Asante sana George wa Mario wa Farmyard. Idhaa riri ya gutiriha Gogoyo ni idhaa ya Gogoyo Gospel, kigosho nyimbo cia kugosha ngucokeria Ngai tugatho kiumia tugaga ne kanitha na Gogoyo. Timekeeper wito ne Chui wa Githura yarajera thaa 11 etukitie ndeka 22 no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Ndiwe kana ni uri wareherwo cai ukarigwo kane cai kane menjegethe. Eni tondu mundu ucio ndirahuthira macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya na toguo tu twina mithemba ngurani. Kumenya cia Eden Tea nyitendera na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhi nawe. Gogoyo ni tate. Kabisa. Kabisa. Ona
nyota wa gukerura Muthenya wa muthia wa nginya bathigo kairĩrĩ na mbere gũkua andũ arĩa magathiĩ kwa Ngai ya kerĩ gũkua andũ arĩa magathiĩ kwa ngoma ĩcirie wĩyũrie mbathi ciothe gĩũka Jeriko nyota wa johi, nyota wa Tharia na nyota wa thigara nĩ ikoninwo nĩguo gathaithi kwaya matwĩra Musawera-inĩ gĩthima kĩa mara maĩ marora makĩaga kũnjĩka kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩũria Musa nĩ marora tũkũnyua kĩ ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ kuma ciana nginya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ Musa hoya nĩerirwo nĩ Ngai aikie maĩ mũtĩ magĩcama aikia mũtĩ maĩ makĩagĩra kĩrĩndĩ kĩanyua gĩkĩnyotoka kabisa ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ kuma ciana nginya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ mũtumia mena mũthuriwe marahĩtania nĩ ũndũ mũnyinyi makĩranaga ti tawe nyendaga tondũ maĩ nĩ marũrũ ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ kuma ciana nginya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ wathiĩ wabici ũkĩenda ũteithio ũgakora mũndũ nĩ mũrakaru oiga tonye akoiga nĩ mbici tondũ maĩ nĩ marũrũ kabisa ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ kuma ciana nginya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ nĩ twanyota ũtharia naguo no ũraingĩha ũragani ũici no tunyani makĩgeria gũkenia mĩĩrĩ tondũ maĩ nĩ marũrũ ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ kuma ciana nginya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ nĩ twanyota ta ũrĩa Musa erirwo nĩ Ngai aikie maĩ mũtĩ magĩcama twĩta Jesũ nĩegũtũthondeka kũrĩa kũhĩtanu maĩ manyuĩke ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ kuma ciana nginya
rwimbo rwega muno mai ne maruru rwa Ishmael Ng'ang'a uhoro wa mane atende mwana ndaigwa mami akina rwimbo ruru nyimbo cia tene muno kuma kuria Gathaithi kwaya na ni watho ndahitukia kuma muthi ithaa riri ria muico riri koragwo riria Gogoyo Gospel kuma thaa 11 nginya thinacara turiko tugithaka nyimbo cia kigoco ici ingi cia mataro ni cio mathaa mana na ritha riri ria muico ni nyimbo cia kigoco nyimbo thaka nyimbo njega nyimbo ona yo gukorwo ukeigua ni njega na ukaina nigetha ona Gogoyo ni ya Ngai na Gogoyo ni ri Ngai ni thia kanitha onani mundu ganjiraga ati ni ngeruraga atika ni ndi we ni thia church to ukerura nene nyadete Ngai na ndi mucokagiria ngatho ni haria ndutete kwa andu mamona ataitathia kanitha ati taite wenye sitari ogukunda we andu Gogoyo ni tuthia kanitha kwanja ni thia hothia ri anene muno ni thio turuta muhothi uri munene na tuticeragiru andu Gogoyo taruke ko harambiria thiete mwako cia kanitha uguo mundu ucio arauga na hau mehe ati Kamau ati no gukunda ati Kamau ni gukerura ni mini mutia kanitha pia na thia kanitha ciothe ni interdenominational utia kanitha itahangeingĩra na hoe Ngai as long as ni Ngai urahoywo kuo ni Ngai uragocwo ni utia kanitha itangĩthie utia kanitha itangeingĩra na tuhohe Ngai ni interdenominational thia kanitha ciothe uguo mundu ucio na mehe ati Kamau ganda thia kanitha ati Kamau no ni gukerura wewe ithaa riri ni ndandikire kuma muthi riri koragwo riri ria Gogoyo Gospel nyimbo njega cia kugoca na ucokeria Ngai witũ ngatho thaa cigana riu ningi thinacara tigetie ndagĩka 27 no turaitĩka mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukĩra memerekia witũ mwe kwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM_official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Mushi watu ginotana Gogoyo ni tate Intiria ngaragu ketuli Oyo wito twairo Ugitika gutire na irio cia kuigana ciana cituikerera ndi mwana uria mukuru ngiyurwo ni haru ngana ciana ikerera Gihaya na ngoro iyurite maithuri Ngai turirikane Atindagira muthenya tutarite iyo ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tukarĩa gatheri tugathiĩ tugakoma Ngai ndatutigire Gathira hwaĩ-inĩ ũgĩgakinya wĩra wakwa mũnene warĩ wa gũcira ciana Ngai arĩ muoyo kabisa maitũ ndarĩ ũhoti baba nake ndarĩ wĩra no nĩ kũrĩ wĩhinya Ngai ũrĩa mũtũmbi menyaye batana igre na twĩciragia wega twatindagira muthenya tutarite irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tukarĩa gatheri tugathiĩ tugakoma Ngai ndatutigire rwimbo rwetio ni Economist Sam Wajohi gatheri rwa Johnny Dongo Gogoyo Gospel ithaa rĩa mũico rĩa Gogoyo rĩkoragwo nyĩmbo cia gospel nyĩmbo ta ici nyĩmbo njega
cia kugoca no chokeria Ngai witũ ngatho togukerũra gavana kerũraga ona kugoca nĩ tũĩ na ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa magocaga wega makĩria na mũhothi mũnene kanitha-inĩ ũrutagwo nĩ ngogoyo na rĩrĩa gũtarĩ tũkaheo gacũrũ Ngai mwega rĩo muoyo Idianagwa ndariganire ciugo ibuku-inĩ rĩa Samweli Idia Elija athire gũcerera mũtumia wa ndigwa Twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tugakoma Ngai ndatutigire Ndimwe ndaiguĩte ta ngoro ĩgĩkua nĩ ũndũ wa thĩna mũingĩ Geriria ngoro ĩyo kimira ikara moyo tondu Jehova moyo Ndio nongo Ngai atumire muntu agiuka wito musie akiuga nĩ Ngai wite tunathina na okite atoteithie Twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tũkarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma Ngai ndatutigire kuigana kuria mweri mugima agicoka githie na baba akimwandika wira musara mwega kabisa yungora yakwa ni ngenu muno nesiramira cia Ngai ni tondu waigire Twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tũkarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma Ngai ndatutigire kabisa Regi Mono Liz Wamae, Redia Mustard Group, Dr. Edward Mugai and family, Gabriel Kanyingi and family, Sieta and family, na Devi and family. Andu moimaga haraihu reke ngwire Twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tũkarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma Ngai ndatutigire na hĩndĩ ĩyo gĩtheri kĩahagĩragwo ũtukũ gĩkũhagĩrwo thaa 2 cia ũtukũ na mũkero mamwakĩrĩrie na gĩkũhĩa gĩkimwo na nyeni theri mũrĩe mũkome nĩkĩo gĩtagwo mũkurugucu no Ngai ndagiririe gũkora nĩ makũrire thengio John Ndung'u rwĩmbo rwega rwĩtagwo gatheri request ya Mr. Jagon St. Anne Catholic Muthure Gogoyo Gospel
Athe dana koro ndi handu nyimbo cigekirwo ukona St. Catholic Mudore Gorojaga ya Maria Gogoyo Gospel wa guthakwo thiini wa Gogoyo Gospel Gorojaga ya Maria rwe neto ni St. Mudhure rugwititio ni senior citizen Mr. Jagon nararitaire nerwakenia muno Dr. Edward Mugai and family, Gabriel Kanyinge and family, Sieta and family, Devi and family, ne group etago master group mugaitheke muno ngaithi kuma kuri Liza wa Mae ithaa riri ni ndawiga na ndirabatara public participation na threats cia kuhagurwo. It's okay. Ithaa riri riathi na kuma 5 ginya 6 ithaa ria mwisho ria Gogoyo riri koragwo ri nyimbo cia gospel. Ucio ni uhoro guthira governor na hetukio guo na icio tindeto cia gucokwo thutha
atiriu agaciarĩrĩrio agaciĩkwo atĩ ũcio nĩ ũhoro mũthiru ndahũthĩra mahinya marĩa hetwo ithaa rĩa thaa 11 nginya thinacara mũthenya wa kiumia rĩrĩkoragwo rĩrĩ Gogoyo Gospel ndathire handũ hakerũragwo ma rĩrĩa nyĩmbo ici cia kanitha cianjirie gũthakwo wa kĩrĩndĩ kĩambororokire mũno na hĩndĩ ĩyo gĩakerũrĩte ũtukũ mũgima ngĩmenya kumbe andũ a Gogoyo na kĩgoco Mwendũgũ nĩ mwendaine nĩkĩo njugaga kiumia nĩ kanitha na Gogoyo thinacara tigĩtie dakika 13 no tũraitĩka mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru Inoro FM Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũra gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na Euro tile hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746667456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13 Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Shesheni hakuwe nawe na rũciũ nĩ gũcoka wĩra TV noro rũcinĩ tũcemanie rũcinĩ twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji tũkĩmuramura magathĩti na tũgĩcira na ageni karũtha ga TV nĩ karathirire kararĩ ga thikũ 10 Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe kwa manasho tutasimama mbele ya kiti cha hukumu hapo atakapokuja mwana wa Mungu kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu siku hiyo inakuja nginyawe nyokabi wa Easter kũrĩa Nyamakĩma my sister nyokabi ona ena ũkaheana ũhoro ũrĩa mwekaga kũu ona wangu kumurugu yako na tusihukumiane kama ndugu akigafirika mrejesheni kwa upole mchukuliane mizigo kwa upendo kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu siku hiyo inakuja. Ndege muno Jeremia Njoroge wa Kamau kuma Tel Aviv Israel. Asante sana Jeremiah Njoroge Kamau kuma Tel Aviv Israel. Weto tani na Njoroge wa Gĩthĩnji rũcinĩ ataipokea thawabu yake mwenyewe tutalipwa tulivyotabika fidio na wajidanganya mtu aipime kazi yake mwenyewe kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu siku hiyo inakuja. onawe Tito wa Sai wa Marigiti no ũkaheana ũhoro
Oria wahĩngĩcire na beti ojirite ati timu ya Arsenal ni kuhotwo. Ona Jeff Kuria no atabeba mzigo wake, hata Kamau atabeba mzigo wake, maanake hiyo siku itafika, tutakuja tu. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za siku hiyo inakuja. Asante sana. Metago Arusha mjini, kila mtu na mzigo wake. Kila mtu ataubeba mzigo wake. Musete utabeba mzigo wako, Jack wa Forward utabeba mzigo wako, Nyoka Fiwa Nyamakema utaubeba, MC Majipia utaubeba, hata mdosi wangu hapa Jeff Kuria atabeba mzigo wake. Karibu sana. Ndacoke ngatho muno niguo ndokana maya nguone wega ndakuona ndokana maya nguone wega wana ma men in black ndokana maya nguone wega to yakuona wega ndokana maya negetha reke gitawa bio bica yo awikia kuria mitandao ine tondu ati ndokana maya nguone wega tondu koretwo kindwarithia wega ngiri 50 no waregire kukanengera na by the way ungenengere ingeguririo ta maya ndakwirite atiriri Jeff acha Kamau oi kuratuika miario oraria ri ya mundu tari kindu ne agi ndiko ndakuhũthĩra newegia ngĩthĩnje curagia marangingo neka karũa thome. By the way ngiarĩ mundu muthĩni biũ mundu tari ona ki heka ndereka content kwa mitandao ingĩgũtarĩria ũkwenda ũrĩmbĩta rũciinĩ rũmwe ĩgũthekio utheke muno ya ndarĩria ũhoro wa atĩ ngĩarĩ ndangĩona nginya ciringi 50 ndangĩona ona ki no kia ti mwega ukia ni mũru ndina ni mũru muno ukia ni mũru kwĩ ngui rĩu rĩ ndina ngeithi ciaku nyingĩ muno kuma kũndũ gũgwĩtwo na nyuki nĩguo ila ndararĩ na nyuki ndacoka ndarathi handũ hetagwo Kariciani kwa mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Kibe na maitũ wa aumĩte kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ na ũcio ũngĩ akauma kũndũ gũgwĩtwo Kasabara na Kuru County no harĩ jeci ingĩenda gũtambũra mũno ĩtwarithagia mbarathi kũu ĩtagwo Benja nĩ maranyonirie gũtwarithia ila ndiratwarithirie mbarathi gũtwarithia mbarathi kana gũkuo nĩ mbarathi gũtwarithia gwĩtagwo gũtwarithia ride yes riding a horse riding a horse ũrathi kũrĩa igũrũ wayo ĩni na ndirathi nayo no rathi henya biũ na thia atarithathi ta ũrĩa tuonaga horse racing yes wa no nĩ kĩũndũ nĩ experience I kono ndete ihenya rĩ nĩ experience njega mũno weekend yo gĩũkanjĩra tũthiĩ nĩngũkuonia kana nyende ona nĩ ũndũ ũcio ĩni na ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa Nyĩrĩ na Nyĩrĩ nĩ kũrarĩ na mũtino wa nĩũronire mũtino ũcio ũrahanĩkire ndĩrawonire nĩtũratũmirwo group-inĩ nĩ Maina Plan na ũndũ ũcio ũranjĩkĩra kĩeha kĩingĩ mũno ona nĩmekũhingĩte barabara ũmũthĩ ndaumire kũu ũtukũ mũno ta thaa ndakinyire mũciĩ kĩndũ ta thaa 7:29 ũguo kũrarĩ kũũru mũno ũguo tũkiumagara na tũkĩcoka rĩ tũkahoyaga Ngai thaa cia rũgendo thengio mũno asante sana ithaa rĩu ndauga rĩrĩko rĩrĩa gospel ya gogoyo ya tene nyĩmbo cia gospel tugacokagĩria Ngai witũ ngatho karibu sana rĩu nani kũrĩa TV gacoka mũthenya wa rũciũ thutha wa rũtha rwa thikũ 10 tugakorwo na Njoroge wa Gĩthĩnji mũthikĩrĩria gũgũtigana rwĩmbo rwa Gospel Nation andũ arĩa athingu na horeri ngoro ciao ciĩhirwo nĩ tha na nĩmĩ ciao itirĩ njambanio ta Kamau wa Kang'ethe andũ arĩa bye bye